Nafurahia loto. Naambia watu waendelee kucheza loto, siku hiyo itafika. Changamka, cheza loto. I'm in front of the camera. I remember my culture. After all, story ni yetu. Kama unadai drama origi, telenovelas na sports, get your GoTV decoder na 1 month GoTV Plus for 1,299 bob. Download my GoTV app kumanage account yako on the go, ama dial *423# kusubscribe, kupay, kureconnect, kuupgrade ama kuclear errors. GoTV, love it. It's your romance, your drama, and intrigue. So this was your plan all along, eh? I want you out of my house. Your game. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start on DSTV. Mimi nilikuwa bado najenga, simu ilipigwa. Kwa sababu nikashuka chini nikachukua, nikapiga. Nikaambiwa nimeshinda. All you need to do ni kucheza tatua tatu kuanzia sasa hadi tarehe 4 this Friday. Unashinda popcorn machine, unashinda car washing machine. Kwa wale ambao hawajacheza tatua tatu, naambiwa wacheze. Okay. Kwa sababu farera gora ni county ya Kiambu. Atogoria na andũ a nyũmba ya Chris Kirubi kũmũtarĩria na njĩra citiganĩte igongona-inĩ rĩa kũmũririkana rũciũ arĩguo mũthenya wa kũmũhurũkia. Na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Kilifi gũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa gũtigĩrĩra nĩ mathundũra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Nyambura mwari wa Musha nie na nie njitagwo Kuria wa Gichimu no ngienda gutwetha kure kwa Facebook @Kameme TV kana Kameme TV Kenya. Gichimu Joseph neo page ya kwa mundu kiumbe ano gitwaririe Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na by the methi 21182 ojire uria watinda na watinda atia muthenya wa umuthi. Tukwambĩrĩria nacio teti na rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa kĩama kĩa Jubilee nĩgĩkũrutithania wĩra na kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte rungu rwa ngwatanĩro ĩmwe. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju rĩu no ohithũrĩtie ndeto ĩno na kũrĩa augĩte atĩ ciama ici cierĩ nĩ cirathiĩ na mbere na mĩario ya gũthondeka ngwatanĩro, akiuga atĩ kũrĩ na kamĩtĩ yũmbĩtwo kũruta wĩra ũyũ na kũheana mendekithia gwa kahinda ga ciumia 2 cigũka. Kimani wa Ngũnjiri no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ nini tu thutha wa President Uhuru Kenyatta kuga kũrĩ na ũhotekeku wa gũkanyita mbaru mahũranĩrio mwe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, marĩa marathiĩ na mbere hitho-inĩ maronekana gũtwarana na mĩario ĩno ya President na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju rĩu nĩ ahithũrĩtie atĩ mĩbango ya gũthondeka ngwatanĩro gatagatĩ ka Jubilee na ODM nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a. What we are now doing is to be able to formalize the relationship between ODM and Jubilee in a more formal way so that then we can work together. Muthenya wa ira mbica cia amwe a atongoria Jubilee na ODM arĩ nĩ hamwe na Tuju, David Murathe, Junet Mohamed na Edwin Sifuna nĩ cironekanire cigĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We've been working in some small way outside Parliament, but not so much. And as we head towards 2022 elections, to have active engagement in terms of creating an alliance that would be good for this country. Gũkinyeria rĩu kamĩtĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya kũmba ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũmbwo na Tuju augĩte atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũheana mendekithia mayo ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 cigũka. If we reach an agreement in terms of coming up with an alliance which is really on the cards, and that's what we are working towards, then we should have one presidential candidate
for Jubilee and ODM. Hindi ya mucemanio uria wirigite gutafanio gatagati ga president na atongoria kuma ikamba-ini kiumia-ini giki, president erikanite ati nioririe atongoria a NASA marie na mugambo umwe niguo anyite umwe wao mbaru. Ona gutuika ndeto ino ni irehete urugari wa kiuteti kambe-ini ya munini wa president William Ruto na kugerera ndumiriri ciake rurenda-ini rwa Twitter, Ruto akionekana gwicokia. We are still working with ODM. We have no problem with working with ODM. We have no problem working with Jubilee. And we have no problem working with Kenyans of like-minded who think like us, who have similar ideologies like us. In terms of an alliance, it has to be an alliance of the willing. So if other parties express that willingness to get into an alliance with Jubilee, just like we have that interest in having an alliance with ODM, then we'll be ready to have them on the table. Kiumia githiru mutongoria wa ODM Raila Odinga na murunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka nimeranĩire ũhotekeku wa kũrutithania wĩra gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, ona gũtuĩka ndeto ĩno nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa Kalonzo kuuga atĩ wenda kũnyita mbaru Raila kwa rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Raila nake akiuga atĩ ndanĩrĩire nĩakahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president. No, what he meant is to support Raila again for presidential candidate, bearing in mind that we supported him for 10 years, and what we did not do right in 10 years. You know, you cannot do the same thing the same way and expect different results. Clearly, the numbers have changed. So if we go on to support the Honorable Raila Odinga again, the numbers are not with us. So we are looking forward into a bigger coalition, which may also include ODM. Mũbango ũyũ mwerũ wa Jubilee na ODM rĩu nĩ ũtanyĩtwo kũhiũhia ũteti wa bũrũri ona makĩria rĩrĩ ciama cia kĩũteti cirathiĩ na mbere na gwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tukitigana na riboti yo na ngwihoka nĩ gũkorwo kinyandĩkĩra woni waku gatagati ga kĩama kĩa Jubilee na ODM, we no wende ngwatanĩro ĩyo ĩkorwo ĩkĩrutithania wĩra. Tutaumĩte ciĩgiĩ ũteti, rĩu ũteti wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no woire mũhari wa mbere thĩinĩ wa igongona rĩa kũhingũrwo gwa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa atongoria a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa thirikari mahinyĩrĩirie atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩtigayũkanĩte ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Atongoria ningĩ nĩ maugĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwaria na mwario ũmwe ona mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Anjiko atinda thĩinĩ wa magongona maya. Mĩhang'o-inĩ ya kũhingũrwo gwa thoko ya Kĩhara hamwe na waki wa barabara ya kuma Karura gũthiĩ Gacarage thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩkuo ũteti wa maũndũ matiganĩte ũcacire ũmũthĩ. Maabitha matiganĩte ya thirikari matongoretio nĩ Minista wa Ũkui James Macharia nĩ mareganire na atĩ kũrugũrio gwa tabarĩra ici gũkĩte arĩ njĩra ya kũha mũingĩ wa Kĩamba mbere ya ithurano nini mweri ũkĩte na gukomithia arĩa marahũra ũteti na tabarĩra cia thirikari. Hizi barabara zitakuja kusaidia hii biashara, zitakuja kufungua kama vile senator amesema, bei ya proti hapa iwe ukienda Ongata Rongai au uende Thika Road, bei ya proti imeenda mara 10. Andũ maratwĩra atĩ thoko ĩno rĩ atirahingũrwo nĩ ũndũ wa campaign. Ĩkĩambĩrĩria gwakwo rĩ nĩ kwenda mũbango wa campaign ĩno. Tondũ maya nĩ maitho marĩa ma thirikari maroraga kũraihu na makona mabataro maitũ na makambĩrĩria gwĩka atĩa gũtũhang'ĩra. Nĩguo ũguo nĩguo thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩrutaga wĩra. Na ndereti ya kana gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ kĩgayũkanĩte nĩ yumĩririe igongona-inĩ rĩrĩ. Atongoria makiuga gũtirĩ mũgayũkano o wothe thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ona gĩthurano gĩũkĩte megũkorwo o makĩaria na mũgambo ũmwe. Rorai Mount Kenya ihana ta construction site. Mount Kenya irakwo tuko na muthenya ni horama irakwo tumenetwo. Watu ya Mount Kenya region katikati, sisi tumesimama imara kama kitu moja, na hakuna siku hata moja ambaye sisi tumewahi kuongea tukakata kauli. Tukua tumesema watu wa ngambo ile na ngambo hii tunakuanga watu kitu moja,
Ona kũhana oro ũguo maugĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire kĩama kĩa Jubilee kwa ihinda rĩu. Onaguo ũteti wa gĩthurano kĩnini gĩa Kiambaa na wadi-inĩ ya Mũgũga ndũnatigwo na thutha, atongoria aya makĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũgathura ahũranĩri a tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Kariganĩrwo nĩ bata wa gũkorwo twĩna mũndũ ũrĩa wĩna network ĩyo mwaheo nĩ waheshimiwa. Taka to market our markets. Na hii barabara itaisha, si ile maneno mliambiwa ati msichagua nini ati itaenda, itakaa hapa tu, lakini na nyinyi lazima mchague Kareri Jama, si ndio? Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ monekanire gũkũmithia atongoria arĩa marauga gĩtaro gĩkĩ nĩ kĩariganĩire, makiuga kũrĩ na tabarĩra kĩondo rita ironekana, gũkũ amwe makĩonekana gũkĩrĩra atongoria arĩa marahũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA marĩ amemba a kĩama kĩa Jubilee. Tutikahũre siasa na mũradi wa bata mũno kũrĩ andũ a Kĩhara. Cio mũraigua ikigwĩtwo cia Kiambaa haswa cia gũkũ Gaciĩ, nacio twambĩrĩrie mĩaka ĩrĩ mĩthiru, tondũ toguo mwagweterwo bara ĩno ĩgũtũgarimu kiasi kĩa pesa 3.2 billion shillings. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Tũgĩtigana na icio, no ũteti ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea. Thirikari rĩu nĩĩtengete mũigana wa ciringi bilioni 2.5 cia gũtabania ũthuthuria wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Akĩaria hingo ya icera rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa ndawa mwena wa Kilifi, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ kwa ihinda Joseph Mwangangi nĩaranĩire atĩ ataaramu nĩmekwĩrutanĩria na gũtigĩrĩra nĩ mona njanjo ĩyo. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 796 monekanĩte gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24, nao andũ atatũ magekĩrwo mũkonde gũkorwo rĩu makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mathaa 24. Ũgwatania wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thaa ici ũguo ũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 10.8 harĩ igana. Kuria ceceni ũthuthuria wa ndawa mwena wa Kilifi rĩu ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa gwetha njanjo ĩyo. Katika phase ambayo tuko ni ile phase ya kurecruit na kuendelea kufuata clients wetu ambao ni study participants. Tumeweza kurecruit participants kadhaa ambao wanahitajika, na bado tumewapea chanjo ya kwanza, ya pili, na tunaendelea kuwafuatilizia. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩyo nĩyakinyanĩra hatarĩ moritũ o mothe, thirikari nĩĩtengete mũigana wa ciringi bilioni 2.5. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mũingĩ mbunge-inĩ nene Martin Owino hĩndĩ ya icera rĩake ceceni-inĩ ya Kemri, Kilifi. When it came to 2021, we also pushed at the primary source, at the primary stage, 2.84 billion. That's additional money. But this committee stood their ground and put their foot down and added 150 million. So in total, this 2021 FY, we are going to get 2.99 billion. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu wa ihinda Joseph Mwangangi oigĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa kuona njanjo ĩyo, kũrĩa eranĩire ataaramu kwĩrutanĩria ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra nĩ mamĩona. Ile inahitajika ni utafiti na serikali kufanya pamoja ili kuhakikisha rasilimali ambazo zinahitajika zinapatikana. Production of vaccine is an expensive venture. Now it requires a lot of support both from the government na from the labs. Maya magĩthiaga na mbere kĩng'ũki gĩa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere na kwĩhanda mĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ andũ angĩ 796 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũcio rungu rwa mathaa 24, namba ya arwaru ĩkĩrũgamĩra andũ 178,78 na ũmũthĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ gĩkĩrĩkana kũrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 10.8
harĩ 100 na rungu rwa mathaa o ta macio andũ angĩ 3 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Rĩu namba ya arĩa othe makuĩte ĩrũgamĩire andũ 3,437 gũkũ angĩ 328 mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo mahonete na gũkinyĩria ithabu arĩa othe mahonete arĩa andũ 122,346 maya mokĩte rĩrĩ kaunti 13 mĩena ya Western na Nyanza magathĩkĩirwo mawatho merũ kwambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa kanitha thoko cia wendia wa mahiũ cihingĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 gũkũ mathaa ma kabiũ manyihĩtio nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV getu riboti ya ithira wa kihara njĩtĩkĩria mbe tũtware thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga kũhurũka. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũgathiĩ kũraya, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri ũkĩnjĩraga kaka hihi we no wende ngwatanĩro ya ODM na kĩama kĩa Jubilee. Ndacoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Mimi naitwa Dennis Masinde wa Malwa, nimetoka Umoja Inako hapa Nairobi. Mimi ni technician. Naweza sema ni asante sana kwa soko ya Haulo kwa maana kwa maisha yangu sikuwahi fikiria kwamba ningeweza kununua gari mbili at the same time kwa hiyo bei ya chini. So mimi nasema tu hata siamini kama ni ukweli, but now that I have them na nenda nazo kwa nyumba, nashukuru sana soko la Haulo na watu waendelee kubid. Kuna products zingine kwa soko saa hii vile tunaongea hivi. So waendelee kubid na mkikosa kubid mimi nitaichukua tena next Saturday. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulo ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model rũciũ thaa 2:30 rũcinĩ ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũtwarithie Probox njerũ rũciũ. Welcome to the great Kenyan experience in Africa, where man and machine become one. The Safari Rally is returning home from 23rd June to 27th, 2021. Catch the action on all Safari Rally Kenya social media pages. This is the great Kenyan experience in Africa. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mwani uko na akili ka ni usuruwe hadi. Mathenwa me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days ni mamoni takana kendo ni mamoni takana in fact tutikana hito kana mwani. Shimani na mwihaki Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha kaba. Na sio ni mwadhara. Ona gũtari ũguo ngũrani yao ndĩgĩgiria maikaranie. Njoki aje ni ndikwenda kũigua ũhoro konaini na Njoki. Tũikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga kũnjĩta mwana we ni ndiri mwana waku. Njoki rĩu nona maũndũ marĩa werehere na no ngũkanagia nĩ nyue mũthambagia. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Wewe ndũgaikare hau. Mũtũrĩre.
Ngatho tuthiite na mbere na gukurehera mohoro guku gwa television ya Kameme TV mutamburuko-ini witu wa mohoro, na ni ngatho ni undu wa gutekira gutucagura hwaini wa muthenya wa umuthi. Tugithie na mbere ni ati mucirithania munene Martha Koome ni athiite na mbere na kwiranira wirutiri wake hari gutigirira ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ni rwahingia wigiririki waruo na gukinyaniria kihoto kuri muingi wa bururi wa Kenya. Martha Koome akiaria hingo ya ndia iria kuhaririirio ni ikundi ngurani cia atumia. Koome ningi ni ugite ati hatire bata honge cia thirikari gukanirira na handu-ini ha uguo cibatie kurutithania wira na njira ya urumwe. If you see me talking to these colleagues, you know that I'm negotiating for the space of this prodigal son or daughter who has been thrown out of the government and is now coming back with a lot of needs. We have so many needs in the judiciary. So the support that has been pledged here, including from our partners, our donors, is most welcome. And as I said during those sessions, we are going to ensure that there will be delivery of justice. I've been asked, and I was asked also in Parliament, what is my vision of the judiciary? And mine is simple, like I said, to ensure the institution is independent, that judges deliver justice independently and in an accountable manner, because of course independence goes with accountability. Number two, what disturbs me and continues to disturb me is the delay that Kenyans have got to wait for justice. That when you go in the justice system, it doesn't matter whether you're a litigant, it doesn't matter whether you're a witness, because I've seen witnesses, some young, who are victims, go in court and have to wait for 5 years until they are grown-ups. So this is what we are going to work together and make sure that our justice is delivered expeditiously. Number two, that distance of accessing justice, because I have done a survey and it cost some people even 2 days of travel to access justice, to see that justice is accessible to all the people in all the counties and in all the sub-counties that we have, and we bring the infrastructure that is necessary to support a delivery of justice and a way in which we can deliver justice with dignity, and in a way that even when people have a problem, they can be able to resolve that problem with dignity. Haya, na tukimahau tumarike riboti ege. Riboti ya kamiti ya kunyabara mishara ya aruti a wira ya muthenya wa ira egie kurugamio gwa kuongererwo kwa mishara kuri aruti wira a thirikari wa kahinda ka miaka iri yukite. Riu ni yukitio na njira ngurani, amwe makimitungia uregani na angi makimiamukira wega. Kiama gia gutetera ihoto cia aruti a wira ni matungitie mwerekero ucio na uregani munene, na kuria maugite ati kamiti iyo ndiri na tha na aruti a wira Kenya, na kuria heanite notithia thikũ 14 kuri kamiti no gucenjia itua riu, na kwaga uguo aruti a wira thirikari othe ni mekuiga miro yao thi kuria maugite matirakorwo makiheo motungata toria kwagiriire. Ona gukiri uguo kuri na atongoria manyitanĩire na riboti ino. Sisi kama unions ama viongozi wa wafanyikazi tuko na mkataba kati yetu na matajiri, na ndio tumehimiza kwamba hii commission inaitwa SRC. It is ni illegal commission. Sisi hatutambui SRC. Miaka nenda miaka rudi tumekuwa negotiate na employers wetu. Na kwa saizi sisi pia kama wafanyikazi tunasema kwamba hii directive kutoka SRC iko misplaced. Hii directive haifai kuja kwetu. Sisi tunajua kwamba ndio hii janga la COVID imetunyanyasa sisi wote, wananchi, hata serikali na businesses. Lakini kulingana na zile projection, sisi wote tunasoma magazeti, tunajua uchumi narudi, hata projections za World Bank, projections za IMF, uchumi ya nchi by performance itakuwa around 6, is it 6.6%?
Iko very clear. So kama uchumi yetu performance yetu itakuwa 6.6%, chenye tunasema ni ya kwamba sisi kama viongozi wafanyikazi tuko na mkataba, tuko na kitu inaitwa recognition agreement, tuko na collective bargaining agreements in process. Ni atungekuwa na shida kama ingekuwa ni tajiri wanatuandikia barua wanatueleza kwamba hawana pesa, because ukiweka hiyo blanket condemnation atukatai, inaweza kuwa serikali iko limping. Lakini let us look at, tuone ni kitu gani serikali inafanya saa hizi. Kuna a lot of misuse ya resources za hii serikali. Ona members of parliament, tunaambiwa saa hizi sisi wafanyikazi wa public service miaka 2 hatutapata nyongeza yote. Kitu gani inaendelea kwa serikali? Kitu gani inaendelea kwa executive? Ni wastage and wastage. Na kaa kweli serikali imefika ile kiwango ya kwamba wanasema hakuna pesa, watuite kwa conference, watuite tuketi, tuwe na candid conversation. Sisi kama viongozi wafanyikazi tunajua serikali iko na pesa. For my colleagues in the union, the academic staff and all the others, for those of us at the top of government right now, COVID-19 is here and it is real. So when government is proposing that perhaps we should think of withholding increments for 2 years, don't go to war with government. It will not result in anything. Because you fight a war that will end with something. When there is nothing, you don't go to war which you know you are going to lose. Tukima riboti-inĩ ĩyo, igongona rĩa kũririkana mwonjoria wegatũ Chris Kirubi nĩ rĩtabanirio ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Faith Evangelistic Ministries gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kuma kũrĩ andũ a nyũmba, arata na atongoria kĩũteti na arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, othe nĩ magathĩrĩirie Kirubi na makiuga atĩ thengia wa kũnyita andũ guoko, ningĩ bũrũri ararĩ ũmwe wa andũ arĩa maranyitĩte itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri wa Kenya kĩwonjoria. Kirubi akahurukio muthenya wa rũciũ mũciĩ gwake kũrĩa mwena wa Thika. Igongona rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ a nyũmba, arata, onjoria marĩ gatũ hamwe na atongoria a kĩũteti. Kũrĩ andũ a nyũmba, Kirubi ararĩ mũndũ wa mwanya ũramanyitithanĩtie othe na kũmonia wendo ategũthutũkania. Christopher John Kirubi rests easy in the loving arms of Kafura Wambui today. May God hold them both in the palm of his hand. Thank you. Arĩa manarutithania wĩra nake magĩtarĩria ũrĩa amanyitire guoko na kũmuonereria njĩra kĩwonjoria kũrĩa aingĩ rĩu magacĩrĩte. He was a down-to-earth man who mingled with everyone. To an extent, we associated him with more of a co-worker than a chairman and a co-owner. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe nĩ agathĩrĩirie Kirubi, akiuga thengia ya gũkorwo ararutithanĩtie wĩra nake na njĩra ya hakuhĩ mũno, nowe wokĩte na rĩciria rĩa ngwatanĩro ya kĩũteti gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, ona gũtuĩka Igathe nĩ acokire gũtiga wĩra thutha ũcio. When it was impossible to do business in Nairobi, it was Chris who came up with the idea of making sure that Nairobi goes back to the national government politically. It was Kirubi who designed the Sonko Igathe. And we were very glad with that design, and he gave me to execute, and we did not fail. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, atongoria a kĩũteti arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magathĩrĩirie Kirubi, o mũndũ agĩtarĩria ũrĩa manakuruhana na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Chris came and passionately pleaded with me to agree at least to have a dialogue with Kibaki at that time. He was so passionate, and because of the old-time sake, I said, I'm ready. That is what I would call a cost capitalist, a social capitalist. Would create employment opportunities for citizens and the African continent. In fact, truly a Pan-Africanist. One who, without showing hatred, would want to compete with the West
in real terms. Kirubi akahurukio muciĩ gwake mwena wa Thika muthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. But before I do that, Nagio Ngina na thaici ũguo tuikirie horo rĩngĩ gũkũ gwa television ya Kameme TV, Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph, na ũngĩgĩthiĩ hũikie friend request no wega ũbuate tondũ rĩngĩ harata nĩ aingĩ mũno. Twambe tuingĩrie oro hanini yacokereria na ũririkane ODM na Jubilee nĩ ũrona ta mekũhota wĩra nyandĩkĩra. Nilicheza loto na niliposhinda 2 milioni nikachagua marafiki wangu wangapi? 4. Kila mmoja kapata 250. Cheza loto, ukishinda draw yetu ya Saturday utaambiwa uchague marafiki wa 4. Kila mmoja aende nyumbani na 250,000 alafu wewe mwenyewe upate 1 million. Inaitwa inuka na marafiki. Changamka, cheza loto. Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 rĩu nĩ 180,000, nacio iria marakwenderia 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 rĩu nĩ 250,000. Lemuru Mũtarakwa rwa Mbũri offer nĩ kuma 450,000. Jinlad Housing nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victoria Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ, tukunengagĩrĩria mwago tondu ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragĩthania maciarerirwo maya matatu thaya thuri aragĩthania wega mũno aracoka athuri agwatha ithatũ aracoka amera kiroro magũkũ. Nyitanĩra na Kiengei Live igiterefwo nĩ Mũthee Kiengei na Mũthee Kĩhoto. Aya matumaga wĩigue wĩcete. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ, karora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa maratũgia ona harĩa tũngĩnyitanĩrĩra. Naguo mũthenya wa Kiumia ciĩhanda thaa 1:30 nĩ Kiengei Live mĩkwekwe, harĩa ũgũmũragwo ũgacemania na aini ona ageni a mwanya. Nĩ Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ, mwago mama. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma television ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atumia a ndini ya Gĩithĩramu rĩu kwa rita rĩa mbere rĩu nĩ meyumĩrĩtie na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kuongerereka gwa ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate kũrĩ ciana cia airĩtu a ndini ĩyo. Nĩ makaire rĩu thirikari gũkorwo ĩgĩtabania ũthuthuria wa naihenya harĩ gũcarania na arĩa othe maratabania ciĩko icio, makiuga atĩ kũrĩ na wongerereku wa hahũ kũrĩ atumia na ciana magĩtigĩra gwĩkora ũgwati-inĩ ũcio, ona gũtuĩka morotereirie njara kũrĩ atongoria a rũhonge rwa DCI nĩ ũndũ wa kũmaĩrĩria harĩ gwethana na arĩa othe na mĩkora ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩka ũgwati ũyũ. Tunakuja kama wakina mama wa Kiislamu, tunasema kuwa tumeumizwa sana
kuona wasichana wetu wanafanyiwa vitendo vya kinyama, kuona watoto wetu, wasichana wetu wanaumia, na tunaomba serikali iingilie kati haraka sana kuona kuwa hao ambao wamefanya hizi vitendo waletwe katika mkono ya haki. You can see all these 3 girls in 1 week. Kuna moja ameshikwa, wanasema all that video is circulating in social media. Someone demanding, saying that let her 5 million. Do you want to tell us that the DCI cannot trace that person to arrest and rescue our girls? We don't know where we are going. We are not safe. We are being killed and raped. We don't even have somebody to cry for. And Somali girls and anybody have the right to be represented. They have the right to be protected. The DCI is silent about all these girls. This is not 1 and 2. These are 3 ladies. We have missed them at the same within 1 week. All of them, if you see huyu ameuliwa, huyu na yule mwingine wana threatening wakisema leteni pesa. Our girls, are they been targeted because they are Somalis? These are young girls who are entrepreneurs. Some are students, wengine ni wamemaliza form 4. So the mothers are crying. Even some of the police whom we think that they can help us, they are switching off their phone because they know that we are Somalis. We urge our leaders to come out and talk about this issue, and we want detailed report from the DCI immediately for justice to be served. Aya, kihoto kiao twihoke nigikuoneka. Arogamereri a universities riu guku bũrũri-inĩ nao nĩ moritio gũkorwo magĩtongoria mathukuru maya na wĩigĩrĩrĩki, ningĩ gwĩthema gũkorwo makĩhũthĩrwo na njĩra citagĩrĩire nĩ ateti. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Professor George Magoha hingo ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩa arutwo a university wa Egerton kũrĩa mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mĩario yake ya Magoha rĩu nĩ yonanĩtie ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na ũruti wa wĩra wa kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa university uria matanya makire. Mwandiki witũ wa Ng'ombe wa Maina ndina riboti makiria. Professor George Magoha amurirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũiyũkia ũtongoria wa ministry ya gĩthomo bũrũri-inĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka wa 2019 na kuoya matamu ma ũtongoria wa ministry no kuma kũrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Na kũringana na Professor Magoha, umwe wa mawĩra marĩa athirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ kũgacĩrithia ũtongoria wa university bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũhumba riri university ici. Ĩndĩ akĩaria ũmũthĩ hingo igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a university ya Egerton mwena wa Njoro, kĩoneki gĩake nĩ kĩringĩte ihiga. One of the things His Excellency the President had charged me to do was to reorganize the universities. But I've made I've made a stone wall. Maybe it's because I was a university person. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nĩ kwĩyumĩririe ndũgamano ya ũtongoria thĩinĩ wa University of Nairobi. Wamũrani ũrĩa waigire kĩgeri-inĩ uge wa minister wa gĩthomo gwakinya nĩ ũtongoria wa university. Rĩu Professor Magoha akĩonekana gũikĩria moko gĩbarũa gĩkĩ gĩa gũtabania mogarũrũku. Nĩ atetetie mũtugo wa ateti bũrũri-inĩ gwĩkuruhania harĩ wamũrani wa ũtongoria wa universities, akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona imwe wa university bũrũri-inĩ irĩ na mbica ya mathukuru ma matũũra gwakinya nĩ ũtongoria na wandĩkani wa aruti ao a wĩra. We really have to redefine what a university is. A university is not an employment agency for the politicians in their villages. But that's where we are heading. Na ũmũthĩ Minister Magoha nĩonekanire gũthaitha atongoria university bũrũri-inĩ kũgĩa na ũtongoria ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki, kũrĩa moririe gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti, akiuga kũrĩ na ũgwati wa gũcambicũra mbica na ũtĩku wa universities bũrũri-inĩ. So for the university leaders, I know professors are difficult because I'm one of them. But can we stop being used by politicians as if we never went to school? If I'm looking for a top grade researcher, I don't want to know how the face looks like. I don't want to know how the face looks like. You might say, well, I would want him to be a Kenyan.
but the face can come afterwards. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. I recall the jabs thrown away. Aya, na nithegio wa ng'ombe wa Maina, tugithii na mbere makiria ma arwaru 5,000 na aria mamukagira urigiti thibitari-ini wa Kiandutu kuria mwena wa Thika mari na undu wa gukenerera. O ni thutha wa gukorwo magiakirwo laboratory njeru na iria irigirirwo gukorwo ikigacirithia motungata na njira nene. Ta uria mwandiki witu Mathi Ndungu aratutariria, riu thibitari no ikorwo ikirigitirwo kana ikirigitirwo andu aingi na njira nene mwena uria wa Kiandutu. Guthimwo kwa mirimu itiganite ni mamwe ma motungata maria aikari a gicagi gia Kiandutu merigiriirwo kuguneka namo thutha wa kuhingurwo kwa rabu njeru makinyihirio thabari ndaya ya guthiaga gwetha motungata maya thibitari-ini munene wa Thika. Kuringana na murugamiriri munene wa thibitari ino ya Level 3 Patrick Munywa, wagi wa rabu ya kiriu ni ukuderetie motungata makiria ma arwaru 500 aria mamukagira motungata guku o muthenya magicungiririo gwetha urigiti kundu kungi. Ni turai na thina wa laboratory guku tondu katwa tumagira ni kanini muno na tukoragwo na arwaru aingi muno guku kuigiraga arwaru 400-500 o muthenya services na tumagira karumu kanini koguo ni kari na muhinyano munene muno. Rabu ino njeru yakitwo na muigana wa ciringi milioni 1.2 unyitaniri wa kirabu kia Rotary ya Thika, Jagu Foundation hamwe na kambuni ingi ugikinyaniria kioneki gia ukuhiriria motungata ma urigiti Kiandutu. Twina container iria turehete guku twakorwo tumiakire ta Jagu Foundation, na apart from that twakorwo tumikite sure this facility ni uko operational turona na tukamenya tiriri thini wa area no ya Kiandutu ni kwa very high population na thini wa area no toko tuna thibitari teno ya Kiandutu ina laboratory andu ingĩ nĩmahotaga get services. Murugamiriri munene wa kirabu giki Benjamin Githae augite waki wa rabu ino wambikirwo thutha wa aikari gukaya ni kwaga motungata, akiranira kirabu giki ni giguthie na mbere na kwandandura thibitari ino niguo kuheana motungata makiria. Guthondeka thibitari ino ya Kiandutu na kumihe more facilities, kumiteithiriria through Jagu Foundation and other foundations ikohotithia ukorwo ati ni kota gusavu andu ingi aria mena mathina. John Mwangi na uria ni mumemba wa Jagu Foundation augite namba nene ya aria methaga urigiti kuma thibitari-ini ino ni undu urabatara thibitari ino kwandandurwo niguo gutigirira arwaru ni matangikirwo uria kwagiriire. Need services ni makabatara gukorwo mena services hakuhi nao na services iria matangiona hakuhi nao ri ni gagucirehe beyond laboratory ri kuna services ingi marenda, for example maternity, na nitugukorwo tugithii na mbere na kunyitanira na other organizations tuonekana ona maternity iyo ri no tuhote wekatia kumateithia makome nayo nigetha gutiakorwo kwina mundu ringi ikara guku Kiandutu no ni arabatara uteithio wa kurigitwo no nduronekana Kiandutu no nginya athie Thika Level 5 kana kundu kungi. Thengia ya gwakwo kwa rabu thibitari-ini ino andu aya a wendi mwega no maheanite mashini cia kuheana motungata ari hamwe na microscope. Ngiribotera Kameme TV ndi guku gicagi-ini gia Kiandutu guku ni Thika kaunti-ini ya Kiambu, nie njitagwo Mathi Ndungu. Riboti yo ya Mathio yabe itutware twambe tugaikiria ringi horo hanini ndukariganirwo turio na mathako tugukumenyithia uria muthenya wa umuthi wa gitinda.